Asante na ruburu rugekiraga hinya o ati tihindi maundu mambiriria magutiga mutumia nyumba gucoka gakora ndari kuo ndeto iria irwo wakora ni akiri atia ni akurire yes ni azire ucio ugukuaga ati niwe wetereire na niwe uracokera na niwe urathukumira na niwe urethera ukira ndiko uri ugakora ndari ku ugathimura ukaigwa eko yes nyumba yo ukaigwa what's happening na wale ambao wanatembeaga jioni mathaini mahoini wagikora ati gutire zitima zitima ndio yakoragwo first warning tondu ni umenyerete ati ukiingira gwaku ni wonaga angikorwo ikaraga nyumba ringi facete bara kana hihi ni gwaku giakite wagikora ati zitima ya jatijakie okone gwaku ukarigo acha kawano wacuthia ndirica-ini ukarorera ndirica-ini ukona ona kuria thiini gutire thitima gutiangitio thitima yes karigo what's happening and if you are a good man you say yes yes ithatu okoga agusononeka ri unasononeka na unaanza kulia na kuanza kupiga simu immediately wahura thimu ri ithia muteja kwa muteja na ni kuri ngako isimigaga were oni ukahura na akoya ukamuria riu nyina John niki gitumire tondu ndaingira nyumba kai guthire ate tondu ndaingira nyumba ndakinya guku ndamba kuona thitima jatijakie gicoka kuingira nyumba ndakora mutire kuo tukwenda gukuonia raitu tu gwakagia thitima ku no wandike ungi riu akagie na riu kiuria ni atiriri mundu na maundu mangi mundu ndakiaragia ukauga niki gikurakaritie turaria ke niki turaria we ni waragerio we turaria ndui niki turaria riu by the way okonduma no ndu wakuga renga thimu alika wahonera thimu ukuhonera thimu konjoria guo ati onjoria ati thitima ati wakora itari njakie ndwakie ndwandike wocimeni akagie ndima na uru no kwaria kwaragia nginya riu ciana ithire ku riu nginya mumire mwathie ku riu tondu guo no gukwendaga kumenya okay ciana iriku urakiuria ciana iriku kai John na wairimu meko owe na kikani yaku kande matwarire kwa ithe unasononeka unasikia kukuva kamuri atauga atia ugo ndoiga niguo ndoiga atauga atia ugo ndoiga niguo ndoiga na ndiracokera akondora igwa wega umenye ugo ndoiga niguo ndoiga akiuria hau ati uhoro wa ciana nduthio gaciarirwo ne ku uraraga kamutaciarite ugarenga thimu ugaikara kora-ini tondu gutikire kindu kugetha ugarenga thimu ugaikarira getha makuo maku maria makuru kaiga andu kora-ini ukarira ndurarira tondu niorire tondu akuhutia mukiho uria ukuria ciana akuria uramenya atia kana ciana ni ciaku ukambiria ukona na kau tutihanaine gwitu kwi mundu njuire yake mira itogoro mundu cia ciarire na waria na akorwo pio na gutire mahitia ndere aranjetheire tu no kwenda arendaga tu undu ngiuma nigetha athia twarire ciana ithe ako ithe mwa ciana ni araciitia riu amuthoni ri aya muhikano nio moraga na makahoria thimu na ndakwire kuria ri riu ndurimenya tondu ndanacoka kwao aca ndaguthie kuria andu wao aguthie ringi akombore handu kabedicita I better start small aria meyumitie ri mataciohaga ri ni mucokanagiria ena ndera matikona riu aca riu ndakomenya ona itaciina ku leo kuria ciuria urenge thimu ugaigua kumuhurire waki yona kama ngiare kathi uguo aguthiete agutindekereria na muico akwe no aiganira riu ri maundu mangi waragia mundu na no kumakane mo tondu riu ri maundu ta macio makwira mundu no ko ni kurakara mundu eraga mundu maundu ta mau mariko ndakwira ni undu uri kundoka naguo uraimire iguru ndanengerwo
Kwa wana tiku mwana daku magwakwa ni ore dagu twaraira iciana ithe. Kire mwana utari muciare. Ona we ciara. Tikugireti. Ciara ino cio kota ciareirwo. Kana gigia ciana. Kwere. Ngare ngathi mugaikara nguo. Kana ogo mutongi mutigaru gaikara mutongi mutigaru. Sana kuira indo icinge cia nginya curu ndaratiga. Ogo mutongi mutigaru ri. Okarira. Nderaga ciana ciene na niguo ngiĩkĩte nacio manginyagia hau mĩaka ĩna. Agicoka muria no horo wa ciana cio igire ata moyo matware DNA moyo matware angikorwo tu maundu maria mundu aragia emurakaru ri ni magutuma ninge kana angicoka kundira ri ndwiti kuigatwo ndiraigatirwo ndumoe na ni woneke ngwire reke ngwire itha wa mungai wona wathi wa mathima makore ni aku guku ndukungora ati makorwo ugamuria ati makorwo ni koguo kwina possibility no thio thime na githe ithimitire kuo ndothi ugatembe ugaitange mbia ndesi eki uracokaga nigetha tuiguanĩire na tukaiguana twacoka no riu twarie wega ni tuiguanĩire na githe ndwaragia ciana icio hau nduoyo marore matu ule juagira njohi kaunta-inĩ wathire gwo juagira njohi kaunta moyanagire na muiritu uri urakwenderia etagwo atia baridi ucio we hau kaunta-inĩ niwe muraheanĩra nake mwege urona thirikari ĩno akora ni kũru mũno mathũkĩtie tarĩu ona ndingĩhota gũkũgũrĩra ũmwe unyuaga ki akauga Guinness keo kamwe tu kamwe no kamwe kiro ugo ekupashwa wapashirwo kijoke kiriayo kitochiayo kore kwa kuri ndogia ni tondu enda kumona meko na kore ringi kumone meko tu urathi kau kamwe takara ni mathukirie akiuga thengio ni mathukirie muno tigo thokia mathukirie aca no kiundu gikiraga gigakuma na thiini waku aririkana ni weritwo atiri ciana ti ciaku ocio twara DNA wacoka ciacokio kirwo acio hau nduoyo marore matu ugekia ndi na kui ona mucokagia wake arari wa wira uriku tondu na ciacokete rĩrĩa wanyinge wanyitwo nĩ stress makĩria akũnyitithia stress piũ na ndanacoka na indo ciothe aca nĩ ũkuona rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria ũndũ ũcio rĩ ũgirĩrĩrie no ũgũsave maũndũ mangĩ maingĩ mũno mangĩgũkora thutha-inĩ ona ciugo ngĩrwo igũture na itũũra igũturaga mĩaka yothe na ũkamuonaga o hau ũti ũndũ ũngĩka ũkamuonaga o hau na ndaka apologize aca ũkũrĩa kũragia ũkũnyuaga koko kana ũkũnyuaga kahũa ũngĩthondekera kĩrĩa ũngĩona nĩkĩo kĩega na nĩ we ũthondekera keke ngũthondekere macani ũrĩ tiritagwo tamũhĩtũkĩri ũgĩkĩũria Ngai gũtũũragwo mĩaka yakwa yothe rĩu aracokaga tũcokanwo ũgakora we harĩa arengeire ũguo areka mwakia nĩ ũguo harĩa arengeire ũguo nĩ ũguo na rĩu ndũngĩendaga ũguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ũngĩhota kũgirĩrĩria tondũ ahota gũkwĩra maũndũ mangĩ maingĩ ona he wetĩte wake anikati atha icio rĩte twacira akĩmũria onawe ũkĩũĩ ũraigua ũru nĩkĩ na nĩ wĩ wĩkati yani it was very casual koguo atĩ ĩyo ndĩbataire gũkorwo kĩrĩa kĩmwe kĩrarĩrĩrio metha-inĩ nĩgetha atĩ ũrĩa athuri maragia nĩgetha mũndũ acoke hau tiarĩ ũndũ hau nginya athuri makĩrora makuona hau aka nĩ araria
Ano wewe kati. Era kwa affect atia. Ogata kwa baidi tono magithie hota gukwira kiundu. Uturi uri agwonira no thondeka go hitch pylori. Yes. Uturi nywana aciaruo. Ni kiundu kiria kwira. Ogo ngihota ri. Kugirire na gukingikire mari. Nige mutinyithanitio na thimiti. Asa kura. No mwire atiri. Hungui. Na ni njiraga athuri meruta mutigo wa kura rio. Tondu etarathi ni aguikara muno. Weruta mutigo wa kura. Ariwe. Na mundu ambagia kura na thiko ithatu. Yes. Kora thiko ithatu. Ukawa hundu kokono ria meka atia. Maikara. Ma react. Ugana mathire na shuguri nawe ri. Riu ora biu riu. Yes. Ugathie biu. Wathie ukambia muturire ungi. Makandikaga guku. Ta wakwa tutigire ogwo na ciana ciako. Ni miakena na tutire twa muigua. Ndateithagia nginya ciana. Na ndathie kwao na andu ao manjiraga ati ni mutumia wake ndimere kuri ari. Kana ona nionekaga kwao. Kwao ni athiaga. Kiundu kia muthemba riu tocio. Tondu we kuri andu moe kwaria. Kuna watu wanajua kuongea. Yes. Agithie no utigirire ke ngwire. Atigia kwira cigo ona angigatuika ni acoka. You will never heal. And it will never be the same again. Yes. It will never be the same again. Riu koguo na ni kuri aria ngire nao smooth operators. Yeah. Yes. Ni morire no mari oku. Yes. Ndi meta smooth operators. No rire. No aku. Ona ni akuire indo ki maidi ndi. Nginya gitanda. Ndi akuire. No. Maidi ndi akakuire nginya indo. No utigiro arutete. No ona kada thiete kundu. Ndari kundu athiete. No orire tene. She's still there and they make 99% yes of marriages. They are there but they left a long time ago. Asante sana. Yes, no ugaga wedo we morio gukira nginya money. Yes. Yeah, but it all depends, man. Yes. Ina dependingi. Urathi manaki. Urathi manandui. Tondu gicoka utige igo iria thimaga nacio ri. No gicoka witikia ati ni wi mucama ukirambia. Exactly. Tondu ni cia arathima nacio. Eto go ithire muthiri wetagwo Muchai. Agenirie muno aranjirire guthoma gwake githomo giake ri githomo giake nigetha atigirire ati ni ahungura guko gitagwo higher education. Yes nduona egwa mundu ucio ni athie college haha gatagati ga guthoma kuma form 1 nginya form 4 ri ni arire thina muno thina hari munene. Yes na thina ni ithe shida ilikuwa baba yake. Shida ilikuwa nini? Baba yake. Tondu ni igatirwo cukuru cia kinya ithatu ni undu wa ithe. Tondu ithe ri mari athuri aria bara throughout. Athuri ake bara throughout. Nona micemanio no itana gwa irathi ugakoraga ati form 1 aciari ni metu ria mbere baba wathie ri mainukire nake mainukire nake tondu ithe ndekureka mwarimu arie ni ciuria mwarimu agithie kuheana uhoro haria akoya guoko iguru akoya guoko iguru Bayo thiete na mbere mwalimu. Mwalimu kabla uendelee ni vizuri ungetuambia nani wako na balance katika hii shule. Especially hii class ndio tuweze kujuana. Yes. Wale ambao wako na balance kwa sababu unajua ya kwamba kama mzazi ako na balance na mwingine amelipa. Mwalimu anaweza kuwa demotivated. Yes. Kind of. Wanyita. Agicoka ati akiurio ni mwalimu kiurio akiurio ri withe wa Muchai tukuragia atiriri ni maundu mariku tungika twagirithie kirathi giki kia form 1 we wita muciari agita mwalimu ucio kubafu kimuria gadira kure hawiki atia we mwalimu we ni kubafu yes rame mainukire nake ainukire na mwana na mainuka na mainuka gati ukorwo ni tuge ni ta mwana ati ni muciari wagithie gwika atiri
tondu ni ahiteri alimu muno kou ri akirwo we toka na mtoto hata umefanya mzuri sana. Yes. Umefanya mzuri sana. Nafikiria hii ndio tu shule nyenyenyenye. Nafikiria hii ndio shule. Wanyita peke yake. Leo mwisho form 4 alikiria D. Akeinukaga. Yes. Agathie thukuru agikaga atia? Akeinukaga. And he used to insist. Wetarwo mucemanio. No gwika atia? Uguthie na ndari mucemanio atia aringira ugwa akaga kuruma mwarimu. Mwarimu. Nimesimama hapa on behalf of the parents. And my question is simple. You had said that we are going to start at around 9 in the morning. Mwalimu tumeanza saa ngapi? Ile abuza kore aciari acio megua na muthia mwiritwo wega nginya muthi mucemanio ucio ugukwo ni wa mathaa maya meri koguo muke thaa thita tume thaa inyanya mucemanio ni undu wa mwarimu haria kwibanga na kiri ukona mucemanio ni wambiriria na ndagika 20 one kana ndagika 30 gwakirwo ni tuhoithio nigetha twambie mucemanio ukahoithio ona mwalimu atambiririe kuga karibuni sana I can see Mr. Kimani, the hand is up. Mr. Kimani? Mwalimu, unajuaga tunakuaga tumewacha mambo gapi? Unajua unatufanyisha mkutano kama sisi ni watoto ambao wanasoma. Kwanza matutika kila unatubeba kama ni sisi hawa watoto unasomesha. Mwazo akamwali ahorerio mwathie mwalimu agakere na maundu magagicoka raini wakamwiria ahoreretio ri ahorerio ri igakinya mugwanja yes ni akinya thaa mugwanja mwalimu ri agacokereria maundu bare mugwikaga atia mugukubataire ukiaririria mugubataire kwaririria ni hari aciari ange nao o kaundu kare mwalimu aria ri ekwenda gucokera kila kindu Goko iguru. I can see Bwana Clement. His hand is up. Thank you. My name is Clement Mushogia. I'm the father to Boniface Mushogia Kamau. He's my son. Yes. And he's in Form 3 West. Yes. And I work in the government, in the Ministry of Interior. Baba Musai, mwalimu watu waje kutubeba kama kubafu. Hata sisi hata kama mimi kama ni mfugaji nani nimeapia nafuga. Webo ni uguthie na mwana. Aya kanyiro kenake. Ratiko kwa atari tutike kole watu thomithanie ciana no kona atari tubataire guthoma. Atari tubataire guthoma akairoka na mburi. Arwezira kengwire there nginya mucemanio riu wathira ahera gwatiriri riu mucemanio ni wathira ihinda riri ria ciuria riu ni ria gikinya muico niguo koguo riu turenda mundu gikoni na AOB ukaigua gwoko iguru good afternoon ladies and gentlemen. Good afternoon. My name is Simon Mukona, and I'm the father to Joseph Mukona. My question, Pastor, is not even a question, but I was wondering how we can motivate these children and still motivate our teachers. I think we should have a kite. If the parents agree, we can have a kite whereby we shall be contributing at least 1,000 shillings every day, because our teachers are overworking. Guy. Buff. Maundu maria mothe mwalimu aria akauga first and foremost ni kushukuru mwalimu sababu we have had the plans you have for our children. Secondly, we are happy that now the dorms are complete. Thirdly, we wanted to start a kit for motivating teachers. Yes. And we were asking
can't you just organize something? Watoto wetu hata wao watoke nje kidogo waende, badala ya kwenda huku tu waende Tanzania or Rwanda or Uganda. Something like that. Other schools are doing that. Kubaf. Kwa mwalimu boiga. Ni okuiruka na mwana. Reka ngino kanake. Takira huko agithomera. Kai kwa aciari oru ona ginya ciana cia itura ihoyaga na ri kono kuge ndo ageguka ginya ne twathomaga wakeigua mundu akiu mandiroria tu na ri ko baba ageguka ata mami okia riwe kurehe yundu mwalimu wakati nilikuwa na zunguka huko kabla hatujaanza mkutano nilipitia ile class class 4 East. Yes. Nimepitia hapo. Na nimeona kuna mti kubwa sana ambao imemea hapo. Na ni mti ambao inaweza kuwa hazardous, dangerous, ni mti ambao pengine kukue na weed kubwa, hiyo mti inaweza angukia kirasi. Nilikuwa nafikiria kama hawa wazazi tunaweza agree. Tutoe pesa kidogo, tuite mtu hapa waso. Baf. Mauna kata shukuru etala naga matare na lutete ideas yao matare idea mhotete igoro nawe mathaha maku ni makinyire na ni ukuire mwana aku kiria kaindo sinaki ni urenda nigetha umune ngena mugia na ihinda ria kwarangia na hohire yes na muciari unge haha nake ri ndiwe mendaga ki ni tari campaign yokire o kaundu gothe I was going through the last term exams mwalimu and I've seen a slight a drop in biology. Yes. And I was wondering how we can motivate our children so that they have a liking for biology. I can see Kiswahili wamefanya mzuri sana. Is there something that we can do to these kids? Yes. So that we can motivate them to develop a liking for biology. Na kaigwa ni hayana yako hayana ginya recommendation. Ukaigwa kira ukoria kiri. Muri aranyitete ki. Biology yo. Ndathia kamu he motivation yariwe. Muzai matura maigata gora baba. Kama okuru mwalimu ni amenyaga ona ari aciari amenyaga ona ginya ni arega ona moya guoko igwa karega kumahe chance ni kwario kaundu ta kauga motivation ile baba Musai akwa guoko iguru Mr. Musai fine mimi hata sina mambo mingi lakini hawa wanashinda wakiongea motivation. Ni motivation nyingine gani unaweza fanya kama umetoa school fees? School fees is motivation enough. Wewe mwalimu kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Ile motivation kubwa inafaa kukuja mwalimu ni kutoka kwako kuambia watu wenye hajalipa school fees. Walipe school fees. Hata tunafaa kuwajua. Si tujue ni nani hawalipi. Hawalipi tunataka kujua ni akina nani. Okay, roho mwana muinuke. Mwana karegeria ndi. Wera baba turarumaga arimu. Obuze wali onari ko roba koire. Ni moe ginya mateta mare matwaragirwo. Thukuru. Na ni moe aciari acio ndia. Yes. They know them. Ari mathekaga makinya kuria kiria. Staff room. Unajua tumefukuza Musai na baba yake. Huyo mzee ni sumbua. Mzee ni kisirani. Na amenitusi ameniita kubafu. Nari mko orege kai kwani umjui? Umjui? Huyu hata akinua mkono usikai mpatia nafasi kama watarudi. Mimi nampitaga hivyo. Na angaliaga mahali kwingine. Kwanza naangaliaga mahali amekaa na angalia pande nyingine. Hata kuna mwingine hapo sijui anaitagwa nani huyo mzee. Kuna mzee mwingine hapo anaitwa Mutuli. Huyu kijana ambaye anaitwa nani? Anaitwa Francis Mutuli. Hata huyo ni venye tu hata yeye wako tu klasi moja na huyo Musai. Ni watu ambao tu anaongea fua na venye wako na watoto wazuri. Hata huwezi sema hao ndio walisa hao watoto. Wale kurali yokora staff. Staff group. Aciari yake ngwire matoma musamanio na mwalimu ni akohingite na akauga vote of thanks. Riu akuge agwethaga tu muciari umwe hoithie guoko iguru mbere ya tohoithitio mwarimu he kaundu kwenda kuga agathie riu ningi akambiriria discussion ingi. Yes ati
Mwalimu, there is something that you did hii shule ambao haikuagi mzuri. Akaulio, what is it? Unaona kama saa hii tumekuja na snacks na tumekuja na vitu hawa watoto wanaweza kula. Sasa unasema mtoto hawezi pita na hiyo chakula kwa hii gate. Yes. Unaweza sema na mimi kama saa hii wangu nimemwekea safasi na akona kuku. Yes. Akona kuku. Yes. So hiyo ni kitu hawezi maliza. And you are here telling them that they cannot eat later. Kwa nini? Mwalimu akaiga hiyo ni kitu ambao tulipitisha mpaka wazazi na hata we Bwana Mushai ulikuwa hiyo siku. Tulipitisha hapa tu na wazazi sababu wale less fortunate sasa wataenda kufanya namna gani huko. Kwani nyinyi ndio ni mudha? Ati ni madhani 20 umekuja naye. Ni madhani. Is it cast in stone? Gloria mwalimu. I'm telling you. Asante sana. Etago Franco wa Subu. Rebaro etago MCA wa Ithera. Ogaru ni murekana geria thimo. Na ndio haria wadigire. Na acha wake muririkania nduthi yake no yekire ki. Campaign. Ndio amwekagira campaign. Na gakiona takiri undu munene akiendaga. Aca. Endaga tuo gacira kaha gekirwo ki. Kamaramu. Gekirwo kamaramu. Maskini akipata. Taka ulia bwata. Ulia bwata. I'm telling you. No ginya mundu agikaraga ikimenya gore areka tondu eno ni thi na andu aingi matiririkanaga cianda iria makinyangire magithie kuria mekaga atia mathiaga ona ni macoka makauga uria cianda icio ciaku ciari na mahinde maumire na twacigaga wega ati ni roigire cianda icio wega nigetha makinye na maguru meri mundu ucio ne mundu ucio ndaigire cianda ciake wega igetha njike atia nigetha ahote gukinya na inakuwa hivyo. Yes. Inakuwa hivyo. This is life. Ataithiriria mundu unamsaidia alafu nikaiguaga tene he mundu ugite ngo wetenda we manenda zako. Malipo kwa Mungu. Ndugeterere atiriwa tidingi atiweterere atari mbere. Ati ni akarihiria. Ni akaririkana. Akurihe. Ando ni mekitwo maundu na andu aingi by the way ni maikoretwo guturakiwa makinyangitwo ciande. Mundu agathie kuria guthiaga. Yes. Na agagikinya especially when it comes to the political world. Political world ni yokoragwo na snitches na betrayers na andu atwetaga kihinga. Yes. Aciari itikinyaga iraka. Acio no makao mari kuwa aingi muno muno na umuthi by the way no korwo ni we urakinywo ciande nigetha ukirie mundu hana. No ihinda riaku hindi rigakinya we na we twike ni urabatara mundu ucio. In fact ona ni ukoraga ati ona ihinda riaku tiria kumubatara ni akuhuraga riu nakuhuraga. Yes. Na we ndio ulimsaidia kafika pale because in politics maigaga there are no permanent what friends and what and enemies. Yes. Uwe nugo wikoragwo na ni gwikora mundu ne ukugaruruka na agigwikio ria we kwenda. Yes. Nigetha akigune na situation iyo akogwo rigi na rigi tiga kuiga mwihoko muno hari mundu tondu tari wacumbu ngithikiria rwimbo ruru nigetha hene nginya nduthi ino yake ri iki campaign ri ni siragia wendo ni guthie na mbere na akona riu uyu ni mundu wa hakuhi nani muno ni esiritie ekuma hau ona ni etagwo mwecimiwa na raiga ndijitagwo mwecimiwa na guku ground nwanyita ndu wa kuonagwo nawe ni undu wa kuonagwo ndu yakiri baby yake ndengaro yake no riu tanjira atiri we MCA kwari uhoro wa mabiu na no wahotana gitiri no wende mundu wa nduthi ona atari kitu mundu tu no kureme muthuri ona atari tu ki we MCA ri mutumia ri we kutogo kuria muthoni atore kana maundu ma wendo maundu matters of the heart are very hard aratu ga MCA na boyfriend yaku arari atwarithagia nduthi na githitio mugurire kana muthuri waku na githitio mugurire nduthi horo cio thirire hau omwere na neto icio itigakire no mugurire nduthi but in linsense undu ria bataire gwikana atiriri agikorwo ni aguteithia na no waingira gite-ini kiu ri na arari muthuri waku ri kana no we muthuri akiri muthuri waku ri kire bataire gwikana kumuinua uria kwagiriire riu neguo ni kumukiria
nigetha abambatire nake umugurire tegithi umugurire matakaya onoko ukimura no uri gwikuaga ri we ungihunjio go kanitha aku ndungiukagwo reality na expectation expectation ni ati bataira kumuinua. That is very theoretical, not practical. Rega tuko kumuigira mure gakari muigore kahande we MCA na we mutumia na no wambereria guthie kuria August House ya kwanyu bunge na kwa no leto mubunge ureto mubunge na ndothe maragwita muheshimiwa no racemania riu na ngiari riu na ati rai na boyfriend murekaga nayo campaign igukuite na nduthi anwathi wacemania na no andu angi me kou mundu angi ukanie tondu is not even fair kuonagwo na mundu wa nduthi ti wega niki no you see boyfriend yaku ri ne ambition ciari ciaku uramwendete tondu urari gikiro-ini kiu wanyita uramwendete tondu ki arari gikiro-ini kiu riu no aimira guku ni uracemania na macisi andu mathiaga Nairobi gavana ni arakuhurira kana ukahurira gavana kumwira gavana kuoneka kigina gacira gare gaguthihana ukwe thimo ya gavana kana boyfriend yaku wa nduthi ndithi bwire kukuoya. No, let's be realistic. No, he had small. He had small. Let's just be realistic. Ni amudhuri no ndigana nayo. Oraya yake. Agavana kwira we oretia ngiri magana mere cia guita mara muka barabara ke hana yake cia arakuria ati mugucemania haho ahire ni boyfriend yaku mugurire gacoma ni mugurire nduthi rugano rugu riki ndo mwireke guteithie ngwire we thengi ni gutuika ndaraca we na kungiria na kunginyia haria ndendaga ndanatura ndirireirie no uringana gikiro kiria ndi aikora athuri ni mateagwo ri athuri ni mateagwo mutumia tuika mutumia waku na akambatira gikiro athie gikiro kiu agathie tondu ni akiambiriria riu kuona andu arevo yo andu ari maracemania na ara deal no maracemania na mundu uroha thuti o muthenya ti urekira thuti na tai o rucini ti nguvia ya nduthi helmet ti helmet ti helmet ono mwede tamani matu no ukule ma ni ndo ukule bo ono de bodo especially mutumia na wapiria wikira gaskati suti ugethie ra rake araharukia helmeti na already no athie kuria waingira wamba kwayo karoni wagura kabiruda ndi akirira kara na kangiranti no wamba kugura kabiruda mugihota na atia nake akwiraga ati kana no atirire utari assembly ati kana no ategage na ko hau rire utari assembly we urara maumage Nairobi ugethie kiria ugethie bunge aiguage ni wonu asagoro bunge ya Nyandarua kana ya Nyeri kana ya Naikuru we okoro ni bunge ya Nyandarua ri umage Limuru yes we ikaraga Limuru we athamire ikaraga Limuru ugethie bunge yu yes na mwagire na kana kamwe tu of course no ko ni boyfriend mutiari mutiakoletwo mwage kana ona igire ona ithatu ni uguthie ndugituika ati we nyumba ati urauma ukahura nguo fathi ukahura nguo fathi onake arekira geta gothe ka jacket kau reflector laga mabati ari bana reflector ari okomote na tikwenda uthie haria ndu agikiro aria tana na mesamanio by the way ona nikio igwa andu ingi makiuga guko ngane ndamuteithirie kuingira bunge ndajoyagira thimu riu because mweterere hindi wengi mwasemanagia bypass kana kundu na kuicagi-ini mweterere riu hindi iyo oke hindi ino engi nigetha kuhuthire o ringi tondu riu miambiria micemanio yake riu ndariukaga ati akaruta riria maracemania Serena kwena ati kaundu marathi kwaririria Serena Kiamburu ndigana guku na we uramwita ati anga no amuteithagia ka campaign ukamuria wi ha we ati wi gatongora utire
ati haria twacemanagia andũ no honge ukaga nie ndire ndathama we ikara hau weka hapo ndire igwate kana ukiaga ndireka no ndire ndaimba ho katu yeah you just you know you've been elevated and you've gone to another class. Yes. Na kaigire let me tell you one thing. To an extent the environment that you are in ne dictates ginya your love life. Yes. It dictates. Yes. Tondu ri kindu kingi urona beyond that. Ucaguraga kiria ki hau. Kiria available. Na nikyo MC wa ithira acagurite wa subu. Tondu mari nake idari matindanagia nake hau. Yes. Yes. Na ona nionekaga tari mwegega tondu ona ni kwanza ni ari na nduthi. Exactly. Koguo mundu ucio ni wi hau. Riu ni wacoka umira. Wambata gikiro kingi. Ni wathie bunge. Yes. Ya county. Gũtigwo. Ni uracemania na aruti wira county, arĩa me maabicine macio. Ni uratungana nao kaiguaga ngowe kagate ni muracemania na ma contractor, marendanga mu mahitukiria ngandui. Angene anake anini. No me gukuguciriria. Akiwa reke nyambe ngeherere mundu anduthi hanini kigue kana manugaga veturu take. Gai ane kujigwira tha tondu ti kwana gwakwa ndira mugurira nduthi mucokerie nduthi yake ndakanegwo atia kana mugurire tairi igiri cia nduthi urekia rugano ruriku urekia rugano you move on. Yes. Yeah, you move on. Tondu riu tarita imagine ni wainuka umeenda nyumbani. Umetoka assembly. Mumana a very hot business mukwaragiriria. Muguthie kwaria ki? Na mundu anduthi. Ndake hau ucio your boyfriend ino. Mukwaria ndu. Ari ukwira uria Jonte. Jonte akunyititwo ni thigari cia kanji. No nginya ukorwo na mundu we mundu wi iguru urakuonithia riu ona no utuike ki? MP. No tuike nginya MP. Next time we ndukahuranira riu kia MCA. Na nginya no akuhe nginya fans. Yes. Ni mundu wina mayo. Na kahiu. Na kuri andu maguka maka pledge support ure magu support. Exactly. Nginya negetha magatigirira ati next time no atuika elevated. Ningio menye by the way kiwe kinya 6 ya gwetereire nyumba. Oruge. Na umete assembly. Oiba assembly. La gati ndari abroti. Akomeire nduthi anyitete na thutha. Aigereire maguru. Maguru akoigereire kibara iguru. Ekireta ka Bluetooth. Maguru akoigereire kibara iguru. Ekireta flash. Era flash. A DJ Kalonji. Na etereire riu oke. Waure skati suit ya assembly. Ligetha mbia utirange itunguru kugukiriraga. Bana. Ayo mutikore mano. Mukore mano. Onendete ona ngikora kwendete taki. Yeah. Mukore mano. Let me tell you. Na ndakwira haha. Ona girlfriend na boyfriend nyingi. Ni situationship. Yes. Neyo iho. Ni tondu mundu cio environment ni ria wi uri. Angeheri uguo kidogo ri. Eheri uguo kidogo. Yes. Ne guthie. Ndekwa guthie atuike elevated riu akorwo gikiro-ini kingi riu ni ambiri ni semania na environment ingi riu umwirage ati unenganagiria thimu ni tiga kuhura ringi wacha ametoka hiyo level ni abata level move on riu wethi ungi na ke omutwe MC umukaruta uria ithitiguo it's as simple as that. Yeah, koguo ringi na ringi uguo ni gukoragwo tikwenda na tikwenda ona mundu ucio agukinyire ciande kana wa kinyire ciande nigetha wambate no ego gaikara ko kimaririkanagia ukamera atiriri ni we ni wambatire na ku iguru ndwa makinyaga ciande ucoke na thi ndo kinya mundu ciande ati ukorwo withi wake ndurathie na guku thi ni kwambata urambata nikio mutaragia. It's simple. Asante sana. Asante sana etagwo Philip Kimani. Bo orwetagwo amukira igongona na ni igongona ria ngoro yakwa. Tondu riu kungituika ati ni gwitwarira Ngai kindu gitagwo mburi na ng'ombe na minji. Indo icio ciothe ni ciake. Koguo ndari undu munene angiona. Aca no riu igongona ria ngoro yaku wiruteri waku na wiheani waku
wa kumutungatira mahinda mari mothe na kwathika na kumwathikagira ucio noguo ndure wa bata muno na noguo in fact ona aturagia ti maundu ma mangi manene nyonaga andu magika kwi andu magika maundu manene maundu manene ti macio ati ni kukenia Ngai ti macio by the way asa tondu maundu maingi ona hinga ni ciekaga maundu maingi ona hinga ni ciekaga atia ni ciekaga koguo is all about you and your faith in God and service hari Ngai ucio tondu maundu maingi riu maya ndaikurio kana atakuona mundu by the hari Ngai by the way kirete uguo hari kanitha-ini hindi no ya etagwo ki tuina guturimbo turia twakire nigetha mucokeru mwambiririe ru kwiheana mundu they are worship they worship ruhara mukiragwo mundu riu ni hinda ria kinya mundu aririe Ngai wake konaga ritho rire harurukite uguo rikurukite uguo nginya kaina mirongo kenyite ritho ria rukite uguo akarira ugacoka ukaigua thutha muthenya ucio araraire na toci kanua magithamia gitoka mena muka kana mena murume kiasi cha mukuru yao kana kia brother yake magithambia Útukú undu cia muthemba ucio na gwetha twengere nigetha mahe ng'ombe cia mundu nigetha ikue na gucimbira andu kindu gitagwo mucenio tari kuri uri njambanio muku ati mundu ucio nginya tumai ndangikuhe no imagine aririte nginya ritho rigaikuruka uguo no ngitukira ngamurie riu ngori atiri no korwo na tumai nginyua goko mai tumere gete rastia kamara twena mone mairi mana matikinyuika nĩ maeni ndari undu mwega tiga ru mwe onanio cio no hingo cio ndari kindu kingi nikio raigua atiriri amukira igongona ria kuma ngoro-ini yakwa ria amukira nigetha tondu ngoro ingikorwo i chafu gutire igongona rikinyanire ringiuma thiini wa ngoro iriku thiini wa ngoro yo na andu aingi makoragwo me uguo igua ndakura they are hypocrites they are hypocrites ni hinga mundu ni arehaga kanitha-ini mbeca na ni mbeca cia mwako kwina harambe auka karuta ngiri magana matatu mana ni cia kuyama mabiu manika mugunda ga cucu mukuru marendirie handu aramenya ici gutwara kanitha-ini kendware nginya nyambe ndamburu matire na harambe one ni ngacha chiza ku hindu acoka athikiriria taito ni igiri Soso cia raruta taitu na mundu ngi akaruta na tondu we ni urathire kumugonya koguo ni umenyete uria urekire urangirie yake mbeca ni uramenya mbeca wikirite muhuko cia kwendia mugunda wene na gweta no hindi ya kiria ya harambe niwe wi hau na niko igwite kanitha ikirwitie ucu kwamukagira mbeca cia kiria cia andu ametagwo kiria cia andu ateti politicians because Kenyans politicians na banene yao kirimikora mostly aigeti boko ta mbeca cia kanitha matirutaga mihuko-ini yao atakiri mihuko-ini yao asa akirimikora no kugonya igonyagwo no guku andu-ini maiyete magaturehera no mundu ucio ni arenda atamburwo onekane na hurirwo ruhi na akirwo mundu ucio ni nuona ni aruta mbeca njega atiri kindu hau there is nothing. Kwa hivyo watu waogope mundu ni arira gugu hindi ya worship magugukinde akiria yo ya kuhonga akarira no Útukú no ariuma njaga karigo no cio hiukira haju na gicikana guku karigo no cio okurira kanitha Larala Agi Thiururuka Nyumba Yanyu ikagia to indo ku akigwetaga ciugo njuru cia kumuruma akimuhoyagira mauru andu acio koraga ona nio na guku maigagira ciana igenyo nigetha inyitu na ne gukunyitithiria muruguo nigetha na muthigari ucio ati umumekicu andu ni maruta mbeca njega maruta mbia njega no kanitha-ini ri ritho riria egwitite mundu ucio yakihoya akona ngacibå guoko hingo ciothe ciugo ngeheo haria kamero ati niwe urahoithia ciugo cio cienyewe na gucibanga ni zile za kumtoa nyoka pangoni ndu kuona iko muthuri araiga atiriri ti bori tondu indo icio ciothe no ciaku ona ti ki kana kingi kurutira the only thing na igongona ria kuma ngoro-ini yakwa safi basi.